Mũtumia wa ndigwa na karũĩ kahwa wamwĩrire athiĩ Sidon. Yo, so I started loving the song and loving the lady too. Mũndũ wĩho mũ ndereba wa turera wĩtagwo Nene among ciana iria nderete na nĩ mũrata wa guka wa Nairobi aka Mũthee Kĩengei, who is now reverend and moving strongly to the higher levels. Akĩnjĩra ũhoro wa Miriam. I came to know about Miriam. Wa mbere, there's something I would love you to know, my bishop, my lord bishop, na aya angĩ othe. I'm not a nosy person. Nosy nĩ kuga ndinunganungĩraga andũ. If I have nothing to do, kana ũrĩa ũreka ndũrani affect niĩ, ndikona wĩra noguo. So rĩu ona mũndũ gwĩtwo Kamori nĩ ndakena nĩ kũmuona, njigua Kamori, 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 Kamori. Ndirĩ ndakona niĩ. I've never seen that little cow. No Kamori nĩ kacau kanini. I have never seen. Why that I cannot fathom. Ndirĩ ndona Kamori, no nĩ ndarĩ ngumo mũno. Nĩ ndĩmũiguaga mũno Kamori, Kamori, Kamori. Na rĩtwa rĩa Reverend Ben rĩngĩgwetwo, waigua kĩengei nĩ ũkũigua Kamori. Koguo ũguo ũrona makĩtwarana aya ndũkaingĩra hau, ũcio nĩ arata. Ani they are buddies. No, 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 no nyende tu to say even kũrĩ my clergy pastors a independent no tongoria wothe kuma Bishop mũrata wakwa, atĩ mai ũtekũrĩa ndũkagirie ngũkũ ihurie. Mai ũtekũrĩa ndũkagirie ngũkũ ihurie. Tũikagie ihiga nginya ũkoya magũrũ ũkĩringa ngũkũ. Yehera nĩ ũkũrĩa. Ndũgĩreke ngũkũ irie kahinda kau. Ĩtiguo? Kamori nĩ karaigua? The Kamori, I was saying on a lighter note, not addressing you in particular, atĩ mai ũtekũrĩa ndũkagirie ngũkũ ciĩke atĩa? O ũndũ ũngĩ aya ndũngĩtindanĩra nao tondũ Gĩkũyũ kiugaga mũndũ ahiragwo ihu nĩ mũnyanyawe. Ndũngĩhirwo ihu nĩ mũhĩtũki kana nĩ imba. Ũhiragwo ihu nũ? Nĩ mũnyanyaguo. So, no nyende kuga I didn't know atĩ one day nĩ ngakorwo mũciĩ ũyũ. Ndiahotire gũka mathiko and unfortunately niĩ ndikoragwo ndĩ mũndũ active mũno platform-inĩ cia social media. Cikoragwo na andũ angĩ arĩa maingĩraga page-inĩ icio kũruta mawĩra mangĩ. But I happened to see clips cia mathiko ma pastor. And I could imagine mũtumia ũcio gũtigwo e mũnini na e mũritũ. Na Mũigai wa Njoroge nĩ ainĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ ngũina ndĩ na tha nyingĩ ta mũtumia ũkũrĩrĩra mũrũme o ũrĩa ũmũtigĩte o rĩrĩa mahikania matanakũra. Ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kĩeha ta mũtumia mũtige nĩ mũrũme o rĩrĩa mahikania matanakũra. Now, it is a bit difficult for theologians and psychologists like me to understand kana gũtaũkwo na ithuĩ tũthomaga. I'm sorry, niĩ ndirĩ wa theology, I do psychology. No nĩ njũĩ tũkĩrĩ na andũ a theology haha. No harigĩke mũno raini ĩrĩa tũgũ cut across ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtumia ta ũyũ na age ĩrĩa atigirwo nayo na harĩa arĩ na mahĩtia mũno gũkorwo wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rũtohagĩra, rũrĩrĩ rũtarĩ tha. Nĩ ndakena mũno nĩ kuona aini haha makiuga thomaga JCM, thomaga JCM. Acio othe aini nĩ a thutha ũyũ. Arĩa twarĩ kũrĩa mbere ngĩhingũra Priesthood Fellowship, Pastor Ben kũrĩa Abbey Hotel, all of them, call them, Nancy Kiarie, oh, they were there with me. But within no time, they never say kwaheri. Koguo be careful. They never say goodbye. Aini matiugaga magĩthiĩ na matigakũhe signal, but you'll find them hau hakuhĩ o nawe hangĩ kana wametapakaa kote. It's my prayer, Ben, na mũrwaru nĩ mũngenagia Ben na mũrwaru nĩ ũrĩa mũkorwo mũkindĩrĩtie PCA as your church, even your presbyter knows andũ aya nĩ a PCA. No nyende kwĩra aini acio mauma haha, wacha kuenjoy pasi, wacha kuenjoy, wacha kumuenjoy. Be faithful. Kaa kanisani ukae kabisa, na kama ni kuenda ufanye mapema, amenyere tene. Reverend, ona hĩndĩ wanina mwaka onawe ta mũrataguo wega waku wanina kĩgongona-inĩ we anina irima no nĩ mũhanaine, you are celebrating the same time mwaka ũkĩnina 10 nĩ ũgoka ũngeithie, tutakuja tuongee. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkanjigua tondũ rĩu ingĩkwĩra ũhana mũhiki. Na mũhikani ũrĩa makoragwo manyitanĩte moko mangĩrwo kwĩ hĩndĩ mũndũ agakorwo mehũgũrĩirie ũrĩa ũngĩ, maugaga ĩno nĩ ngoma, ĩno nĩ ngoma, mũtungatĩri ũcio auma na ngoma, atĩ me and my sweetheart tũhũgũkanĩre. Who and who? Shame on you. Who does that? Rĩu ingĩkwĩra andũ aya no ihinda inini akorwo etagwo mũini na ndĩrauga ũguo in the full glare of camera, you'll be disappointed if you count it too much on them. Woka mahunjĩrie, you are becoming a father. I know tondũ twĩ nawe nĩ tũgũtwarana. Ndagũkũma ũkamenya na hii kitu, my friend, ni kujipanga. Unapeleka maneno, ukipeleka haraka inaharibika kule mbele. Hii kitu ni kujipanga, my friend. Reverend Ben nĩ ũmwe wa gĩtũmi gĩakwa gũka gũkũ mũthĩ, tondũ ndagũtarĩria andũ acio angĩ ndimoĩ mũno. Miriam, ngwĩciria mũthĩ nĩrĩo rita rĩakwa rĩa kana gũkorwo hakuhĩ nake ũguo, nĩguo around that time, no nĩ anjaria mũno na thimũ, na kũrĩ andũ mahenanagia about me atĩ ndionekaga, ndonekaga. Ũcio nĩ egũkũrĩhia 700,000 gũka nĩ mwĩtĩi, but that's not the truth about me. Mi ni ule mzee chali tu mpoa, eh? Anita Alex anajua hivyo. I'm just ground to earth. No ũrĩa tu ũngĩkĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ, sasa tutakosana, lakini ukiwa sawa tu na mimi, we go together. Koguo Miriam, somebody P may be lied to you atĩ ndingĩoneka, but when you got me, I have paid the cost to be here with you and to be with your family, nĩ ũndũ waku na mũtungatĩri waku, tondũ nĩ mũrata na nĩ njũĩ nĩ ũrũgamĩte nake as much as onake arũgamĩte nawe. Na ngwenda o kwaria rĩu ciugo nguhĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ a Idi, thank you, nĩ mũreraga, na gũtirĩ mũndũ wa Idi ũngĩũrĩra, na gũtirĩ mũndũ wa Idi soft. Ũrũme ũcio mũtuonaga naguo no ũrĩ tũmaguta-inĩ fulani, tondũ gũkũ akorwo wĩ gũkũ na nĩũkũmenya igongona rĩrĩ rĩna Idi. Koguo he maũndũ merĩ, no ũinũke na kĩrathimo kana ũinũke wĩ mũhũre, na nĩ very simple, very easily. Mau merĩ no mone no kũhũrwo na Ngai akorwo ekĩ arĩ o Ngai. Koguo menye ũguo, na waigua andũ maumĩte Idi, we tread carefully, tondũ onakorwo ni ndakiumire tene ndĩ mwana, mami atũtwarire kũu, ngĩbatithĩrio rĩtwa James kuo, ngĩcoka gĩcoka gwa kũrinũ, tondũ akĩrĩ mũkũrinũ by kĩhinda kĩu, tũgĩcoka gwa kũrinũ. Rĩu ndagĩkũrĩra gwa kũrinũ, na rĩu koguo nĩ ngĩikaraga ngĩroraga aibu wa kaguta kana no aragĩthiĩ wega. So ngwendaga kuga, ngwenda kwaria cia wa mũthũngũ Miriam, tondũ nowe tu ingĩhota ku address, tondũ nĩaranjigua. My Lord Bishop wa mũthũngũ, ikara kanitha, tuliza tu kwa kanisa, usilandalande. You may be a celeb na nĩ wokire wega. Nĩ hinya mũno mũini kũina rwĩmbo rwa mbere ahiti. Getha yahitire na rwĩmbo ngwĩciria rwa gatandatũ, Sami Mũraya rwa 12, Queen Jane anga nĩ rwa 16. Kũina rũmwe tu na ũgĩe rĩtwa field-inĩ, I'm telling you, it's a miracle, eh? Nĩ Ngai atete, nĩ Ngai. No ũine nyĩmbo nyingĩ mũno ũgĩkatuĩka nĩ wagĩa a name. Amwe aitũ nĩ tũcagũrete mũno gũkinya marĩtwa-inĩ maya. Ithuĩ twaingĩrire kuu gũtarĩ social media ĩrĩa mũrahota kwĩyendia nayo immediately. My urge is, however you'll be known and respected in this land, kaa kanisani, na waikara kũu, Ngai no arĩkuonagia njĩra. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo na mũhiki ũtigĩtwo nĩ mũrũme, scripture speaks very well atĩ kĩrĩro nĩ gĩkaiguo Rama handũ hothe, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndagĩtĩkĩra gũkirio tondũ itirĩ ho. So time of tears was prophesied, but in the book of Revelation chapter 21 verse number 4, it is says, nake Ngai nĩ akamagiria maithori mothe maume ũthiũ wao, no tondũ gĩkuũ gĩtigacoka gũkorwo kuo. Nĩ ndona atumia marũgama harĩa hĩndĩ ĩrĩa morio ũhoro wa widows, na nĩ wega mũno even to be in that category, but the Bible stipulates mũndũ atakinyĩtie mĩaka 60 ndakanendikire widow, not unless you are above 60. Koguo inyuĩ ikarai mũĩ mwĩ widow, mwĩ ndirica hingũre. It is open. You are a widow, but an open widow until you hit 60. Waikara wĩ ngurubu-inĩ, tondũ nĩ wega, ona thirikari ĩrenda andũ metũkundi makundi nĩgetha mateithĩke. Be in the group of those singles whose husband happened to die prematurely, ona watunyirwo family prematurely nĩ gĩkuũ, na ũgĩtigwo wĩ mũtumia below 60. The Bible says, Paulo akĩaria augire woni wakwa rĩ nĩ korwo mũtumia ũcio no ahike. No reke tũke haha the reality rĩu, Reverend Ben. Mũtumia anatigwo nĩ mũrũme e mũnini na nĩ mũgĩkũyũ. Ai mũgĩkũyũ ũtarĩ mũrũme oyo nĩ mũmaraya. Mũtumia ũngĩrĩithia kang'ombe mũgĩkũyũ atarĩ mũrũme nĩ mũmaraya. Na rĩu nĩ rĩtwa rĩkoragwo tũnua twa atumia a kanitha, maciarĩndĩ, andũ a itũra, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ atumia acio metagwo. It is a, she is a prostitute. Even in the church, I urge you, my Lord Bishop, pastors, ciana mwĩ haha, na inyuothe nginya Reverend Ben, you have to protect these ladies. Niĩ gwitũ kũrĩa ndungataga priesthood rĩu ndĩkĩrĩ mũthuri mũkũrũ no igua mũtungatĩri ũguo atamaugire nginya nĩ ndĩrathua. Nĩ nyanjĩtie kuoya style ya mĩcuki ngĩingĩra ya mĩcuki ũguo ndĩkie na ya Kĩbakĩ ndathiĩ ũguo mũmenye nimeenda hiyo kitu nimeachia Ben na yeye aendelee na Sir James etiguo gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ atumia acio metagwo gwitũ priesthood twĩ abe tondũ nĩkuo twambĩrĩirie kanitha atumia arĩa mena athuri monaga mũtumia ũkuithĩtie kana ũtarĩ marũgama na mũrũme na rĩngĩ aracaria father figure rĩngĩ arenda mũndũ ũngĩarĩria ciana ciake ta mũthuri hau hau mbara ĩkanjia. Let me tell you the truth, ndahũranire nao ũrĩa kanjũ ĩndiraga na hũka. Tondũ maandĩko nĩ maugĩte wega mũno, ndũkananyarire mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai ona atĩa. That's Genesis chapter 8 verse number 22. Ndũkananyarire mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai, tondũ niĩ Jehova ndirĩ hingo itakaigua kĩrĩro kĩao. Agĩcoka akauga ngũrutĩre mbara ngũkore na rũhiũ. Ta imagine Ngai okĩte na kahiũ karĩ cokora ya Nairobi, Ngai ena kahiũ atĩ na rĩrĩa agoka ndarĩ ũndũ ũngĩ agoka gwĩka, agoka kũraga mũrũme guo nĩgetha ũtigwo ũtarĩ mũthuri, ũtigwo ũtarĩ mũrũme onawe, nĩgetha ũigue ũrĩa acio maretwo widows maiguaga. Akorwo gwĩ kĩndũ nganagia mũtumia wakwa nĩ kũnyarara atumia acio matarĩ athuri, tondũ nĩ niĩ akoragi akorwo wĩ hana nĩ ũrĩ mũkangu ũthiũ mũkani, akorwo ndũkwenda gũthonga, tondũ mũtumia ũcio anegena nĩwe ũgathiĩ. Mũtumia wa ndigwa ndanyariragwo. Kũu nĩ kũndũ gwa kwĩmenyerera mũno, na ũngĩkaigua nĩ wa ndigwa ona maũndũ maingĩ manene ndũkorie maũndũ manene narua handũ hau, tondũ wahota ningĩ kũhĩtania na Ngai mũrutanie kaũndũ gatauma kaho. Ta Jeroboamu wa Nebati mahĩtanĩire na Jehova kaũndũ kani rĩrĩa atahoithirie Isiraeli ngai njũru. Koguo niĩ no nyende kwĩra wa mũthũngũ, I know mbara iria mũtumia tawe ogeragĩra, na nĩ ndĩrona nyina wa Tasha haha, onake mũthuri wake nĩ mũrata wakwa tũtigire about 7 or 8 6 years ago. Twatũraga onake na ndiũĩ, na no nyende mũndũ ũrĩ njĩra rori ici ciumaga kũ cihũraga athuri aya, tondũ Demethiũ nĩ rori, mũrũgami nĩ rori, wa B nĩ rori, wa Yune nĩ rori, na nĩ mũthũngũ no kĩũndũ kĩu. Rori ici ndiũĩ cikoragwo cigĩtwo haha itũtunye andũ, na ndahoya Ngai inyuĩ mwĩ haha aini na hunjia, Ngai eherie marori mau bara cianyu, Ngai amakanie ithabu rĩrĩ rĩa windows rĩtige kuongerereka, na ti windows ya ni akũrũ, very young ladies, very young ladies. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩ mekũhika mekũhikio nũ? Nĩ megwĩtĩkĩrio mahike? Kũhika gwake kũngĩtuo atĩa? Angĩenda mũciĩ rĩngĩ angĩnyitwo atĩa nĩ kanitha? Itũra rĩngĩmũtuĩra atĩa? Na githĩ ndũgũkinya handũ gĩtuĩkana nĩwe wakĩũragire mũrũme ahike? Ĩno ĩti mbara nene mũno. This is what we call dilemma. You don't know what to say, you don't know what to do. Nĩ ta Maria. Maria rĩrĩa amenyire ena ihu, maũndũ mangĩ ma ndũngĩhota gũtarĩria. Rĩu Maria angĩthiĩ angiuga atĩa ihu ũhoro wa ihu rĩu? Ndoĩ mũndũrũme, ndoĩ rumu, ndoĩ thingira, na nĩ mũritũ. We ta imagine your daughter okĩte, mwarĩguo okĩte akwĩra mami, ũkona ihu ũkamũria nĩ rĩaũ, agakwĩra nĩ roho. Mũtingĩambatĩra no nginya gwa cibũ agakuonie roho. Roho ũyũ ũcio ũthiĩ harĩa hoyo thigari ithatũ mũthi kwa roho mũciĩ. Ĩ roho no nginya agĩrwo. Ĩ tondũ kũroneka ti roho, roho ũcio no nga kamori, ti roho. Ti roho. Nĩ kamori. Kana Martin wa Janet. No nginya ũngĩonania roho kana Sir James mati kana dada Sara matingĩtĩkia. No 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 Beni, tondũ ũratheka we Daisy angĩinũka kwĩra nĩ mũritũ na kwĩra nĩ roho rĩ, ndũngĩthiĩ nginya kwa GSU. No ta imagine ũira wa maihu nĩ rĩaũ, no maũndũ mangĩ ndũngĩhota gũtarĩ ona thitango ingĩ ndũngĩĩthitũra. Ndũngĩhota kwĩthitũra. Hũrĩrai kamori rũhĩ, nĩ twakũgathĩrĩria mũno mũndũ wa Ngai. Twaria wega waku tũge no ũkona muoyo. Nĩguo ndakondera andũ aya atĩ no wambata ũgatũngwo nĩ araika na riri na gũtirĩ ũndũ ũgakũhĩnga. No nginya ũgatonya. Now we wĩrĩtwo nĩ roho na auma yuthi, auma youth camp no ũrĩa ũkũrutanaga nĩ kamori na gatama, acoke oke mũritũ auge nĩ roho. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia. Kwĩ maũndũ tũtakahota gwĩthitũra. Kwĩ maũndũ ũtangĩtarĩria. Atĩ kuga nderwo nĩ Ngai nyonire kĩhinga gĩkĩhĩa, we wĩ mũrogi. Kĩhinga kĩrahĩa atĩa gĩ giki? Rĩu niĩ nĩ njũĩ Miriam wĩ hau, you cannot be able to defend yourself in anything. Harĩa watigirwo nĩ situation ya mũtumia mũgĩkũyũ ũtarĩ mũthuri. Nĩ marĩtwa mothe, all suspicion, atumia aya gũtirĩ ũngĩ gũ trust anymore. Ona Reverend Ben kuga nĩokaga, nĩokĩte, no nguonaga andũ makĩrorana ti nginya ũkona ũũ ti. Rĩu rĩ, rĩu all the suspicion, mũndũ ũreranĩra nginya cioro atĩ ũhũre kona ũũ. Rĩu hau mũnyaka ũrĩa naguo no ũkorwo umĩte Hindi, otherwise taxation no ingĩikara thĩ atarĩrie kĩama kĩa diocese amenyete kĩoro kĩha atĩa. Rĩu rĩ, gũkua mũndũ no agĩkue, no ũtũũro ndũngĩkua tawe. No nginya maica mathiĩ na mbere. Ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere. Koguo niĩ ta bishofu, atumia acio othe me below 60, nĩ ngũhoya kanitha na society na community, tigai kũmoha. Let them have a life, let them live, let them exist, let them be. Ono handũ aikaire thĩ mũkawa akĩrĩa nyama, let her be. Mother in law, brothers in law, sister in law, acio matigĩtwo nĩ athuri ao, let them be, let them live, let them exist. Ũtũũro nĩ mũkuhĩ mũno. Angĩkorwo mũthũngũ arĩ na mĩaka 39, ũguo nĩ kuga Miriam mwena hau 35, 37-inĩ ũguo. She just a young girl, just a young girl. Ndaranindi pore nyingĩ, aranindi kũhũrwo baki ta matatũ, erwo tu songe songa na matatũ. Ndĩtigaga andũ nĩ kũigania, ĩtigaga nĩ kũihũra, ĩtigaga nĩ kũihũra, ti kũigania. Matatũ ndĩtigaga andũ nĩ kũigania, ĩtigaga nĩ kũihũra. Kwa hivyo hakuna mtu anatosheka hapa. I salute you back. Thank you. Rekei andũ aya matũre. Let our sisters be. Tigai kũmajaji. Aingĩra ndege athi China akagĩre mĩrigo. Let her be. Ndege ĩyo nĩ tiga kũrũmĩrĩrwo nĩ athuri a kanitha na maciarĩndĩ arĩa mwĩna arũme anyu nyũmba. Ĩno ti thabarĩ ya gũcokwo. Mũthũngũ athire. He'll never come back. Ah, Pastor wa Bina, atumia acio ngĩndona moya moko hau agũtigwo nĩ athuri. Ĩyo ti thabarĩ ya gũcokwo. So focus in moving. Focus in moving forward. Arĩa mathiĩte matigoka, Miriam. They'll never come back. So cut your tears now. Na ũmũthĩ ũkorwo nĩguo mũthenya waku wa mũico kũrĩra. Na watigĩirwo ciana, face life now. Wĩkĩre kabuti karĩa gekĩragwo nĩ nguru komũ biũ. Nguru ũngĩmĩgũtha nĩwe ũkũumia. Ĩhithagwo mũtwe kabuti-inĩ ĩgakira. Ĩkauga ũkũrwagĩra. Ĩkĩra itũgoti twa nguru windows. Nginya ũrĩgũtha 60. Hau nĩho tũkanjia kuga, ah, tondũ nĩkĩ angĩka? Rĩu ona mũngĩrũgama na mũrũme hĩndĩ ĩyo ya 60 ndagoragia, ah, tondũ nĩkĩ angĩ? No ti rĩu. Kwanja rĩu mũndũ hana ũguo Miriam ahana. Atĩ marũgame na mũtungatĩri haha maita merĩ matatũ. Na rĩu nĩ hĩndĩ ya Facebook, social media. So I beg you, all the clergy, all the pastors, bishops, na atongoria ikundi cia atumia maciarĩndĩ. Hey, Biblia kwanja thĩinĩ ibuku rĩa First Timothy chapter 5 verse 9 yugaga maciarĩndĩ ma ngurubu mateithie atumia aya nĩgetha mũrigo ũcio ndũgakorwo wĩ wa kanitha. You help them, not for the church. The burden Paulo nĩ ameheretie kũu nĩgetha kanitha ndũkaritũhĩrwo. Ikundi icio cia atumia nĩ mateithagie na mũmarute o enyewe gũtĩĩa andũ, gũthambia magũrũ ma atũmwo na gũtungata arĩa anini. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, makinye mĩaka 60 nĩ magetĩkĩrĩka ta atumia a ndigwa. No aya angĩ no marĩrũga mũndũ ahike kana nĩ ũndũ ũngĩ. So I wish you all the best and I wish you the best. Ngũkĩrĩkia na kwĩra na wathuri arĩa macemaga nyũmba icio, ndimatiga, ndimatiga, nditiga athuri acio, no nginya ingĩgweta kaũndũ. Pastor Kamori, Ben Gethae, Martin wa Janet, Sir James, Pastor Gatama na acio angĩ, my Lord Bishop, no nginya athuri andĩ mahutie hani mũtumia ũcio ũcio mũkuĩre. Biblia yugaga arĩkia gũkuĩrwo nĩ mũrũme, immediately atuĩkaga mũka wa Ngai, tondũ nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa na ciana. Koguo kuma rĩrĩa atigirwo nĩ mũrũme, oirwo nũ? Koguo mũtumia no oheirwo nũ? Warangaranga mama ũcio na michezo michezo yako ati ni chovya chovya ya asali. Let me tell you, mwenyewe mwene mũtumia ũyũ nĩ mũragani, na rĩtwa rĩngĩ etagwo Ngai mwaki ũninanaga, a consuming fire. Koguo menyerere handũ hau mũno. Mũtumia wa ndigwa arĩ itũra nĩ ta mwĩkĩrirwo transformer ĩtarĩ njirigĩre, itawaua tu. Rĩu ũyũ nĩ mũthiro wĩ haha. Acio mũrigenya hau, akorwo nĩ oire guoko nĩ windu, thama gĩtĩ akorwo wĩ mũndũrũme. Ĩyo nĩ thitima. Akorwo nĩ single nĩ sawa, no akorwo nĩ wa ndigwa, tũraria ũhoro wa ndigwa wa gũkuĩrwo, ĩyo nĩ 5 megawatts, 5000 megawatts. Kĩnyua wa Maonoland, my friend, waigua mũtumia wa ndigwa, ĩyo nĩ thitima ĩtarĩ ngunĩke, waya ĩtarĩ sealed, 5000 megawatts, atĩ kũmũhutia ũguo igũrũ hau hau mwaki nĩ waikũrũka. So you must be very careful na wĩcirie wega mũno ũkĩnduru na mũtumia wa gũti. Kama ni uongo tatu unacheza na yeye, hatari inakukujia. Koguo please consider it again. You are dating a widow, you are talking to a widow, you are handling a widow. Ũmenye mũthuri wa mũtumia ũcio etagwo Ngai. Na inyuĩ arũme mũmenyage Ngai ndarĩ handũ akorwo na mathabu ma arũme. Nĩ ũhũthĩre haki, tondũ gũtirĩ handũ Ngai augaga na nĩ mũtumia wa thuri a ndigwa. Aca, wakuithia wĩ mũndũrũme nĩ wĩbange. Ngai ndarĩ na wĩra nawe. Na wakĩga gwaku ta mũndũ wĩtagwo Nabali, Ngai akũrage na anengere mũtumia waku mũndũ ũngĩ. So if you are fool, you lose it. If you play around with them, you lose it. So in my counsel this evening, athuri matirĩ mwene. Korwo mũndũ ũrũme nĩ wĩbange, ũtumie akiri. Gũtirĩ bengi ya arũme, gũtirĩ thibitarĩ ya arũme, gũtirĩ mũkopo wa wanaume, gũtirĩ mũndũ ũthiũrũrũkagia padi cia arũme, gũtirĩ. Na wĩbange ũgaikia gaticio mũhuko kana ũikare ta ng'ombe. Uwe kama ng'ombe tu. So, Reverend sir, that is how it is. Mũndũrũme nĩ kwĩbanga na gwĩciria, kuohithania waya na kumagara. Wĩ Tanzania, wĩ Nairobi, wĩ Nairobi, wĩ kwa mũhoci. Usipotumia akili kama mwanaume, you lose it. At your age, gũtirĩ mũndũ ũgagũteithia. Now, don't put your problem or your life in a mess. Ũtige ciana ciaku nĩ ũndũ wa gũthaka na atumia a ndigwa. Na nĩkĩo njũkire nĩgetha ndĩmwĩre ũguo. Na njoke njĩre wa mũthũngũ, you have a long life to go. Na nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, ndakareka ũcame gĩkuũ wĩ mũnini. Njĩra ĩyo nĩ yahũrirwo ime nĩ mũthũngũ, koguo you are not going that way. Even my friends, other friends here, you won't go the way your husband went. No nginya wĩrore ũrere ciana na ũgatigĩrĩra rĩtwa rĩake nĩ rĩacoka. Ũguo nĩ kuga nĩ gacũcũ karehe rĩtwa rĩrĩkũ rĩrĩa. Koguo be strong, all of you. Nĩ ndathaithana, and therefore I charge you, clergy, athuri a kanitha, I charge you, by this charge I commit to thee, menyererai atumia acio. The same, I'm not actively in administration cia kanitha, nĩguo tũkoragia na mũgathe bishop haha. Itĩ ingĩ mũndũ akinya nĩ irehanagĩrĩria na cirika hanini gwa kwĩna andũ aingĩ mbere ya muonane nao. Koguo niĩ nĩ njĩraga reverend sana acio angĩ matungataga rungu rwakwa, atumia acio nĩ mamenyererwo mũno na hatikagĩa mũndũ ũkũmanyarara kana ũkuona tarĩ mũitũ na tarĩ nyau ya ngamba yonwo no njui ĩrarĩa. Nginya hĩtũkĩra handũ ũkaigua atĩ wona wona wagera handũ ũguo ũkaigua mũndũ auga, "Ithe wanjaria ha?" Nginya wĩtagwo ĩ mũgũnda, "We wanja, ingĩra nyũmba." Kamba ingĩra haha no ũrendwo mũtumia ũcio korwo ahĩtũka, yani ũrahĩtwo atĩ wa Jeni ta ingĩra akorwo ahĩtũka. Matikoragwo na thĩna na arũme, makoragwo na thĩna na mũtumia wa ndigwa akĩhĩtahĩtũka, monaga tarĩ we wendire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra supermarket agũre gũkuĩrwo, ekĩre trolley atindĩke akarĩhe. Nĩ ũhoro wa kĩeha na mũritũ na nĩ ũndũ mũru. Koguo no tũkũhoya na inyuĩ atumia, I charge you, tũhoyagĩrei, tigai gũtũ curse mũno, rĩmwe tũtikĩrĩega ĩ, tondũ arũme ti aingĩ matarĩ gakashiba. Arũme aingĩ ona tũrĩ atungatĩri bado tũrĩ ona cira tũretherwo no twĩtĩkaga. Rĩu ona rĩu ona andũ amwe marakena mũno kamera yathiũrũrũka na mũgathiũrũrũkia kamera na kũrĩa inyuĩ tondũ gũtinda mũndorereirie. Amwe haha marĩhonokio nĩ mbica icio. Tondũ nĩ ariuga kaĩ ndagĩtinda kũ kaĩ kwa mũthũngũ ndakĩũra ũmara ũrĩkũ kwa mũthũngũ ndorore mbica-inĩ ici no irĩhonokia amwe haha tondũ no marĩtĩka hwaĩ-inĩ gĩthaa gĩa thaa inya arĩkorwo hegi. Na ũngĩgakorwo bedroom atĩ wathiĩ gũtoro nĩ kũnoga wone mama aingĩre na cuka aikarĩre ũrĩrĩ, wĩharĩrie gwĩtwo marĩtwa mothe mbere nĩ getha where you have yes afande. Yes afande. Rĩu wathiĩ cira. Itindĩka rĩu narĩo rĩ, nĩ rĩtindĩkaga athuri mũno magathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Twarithia mũndũ ũcio kahora we wĩ nake. Na wenda kũmenya thogora wa kũmũruci, warie na wa wa B harĩa wa taci ũria wa mũthũngũ ũria acio angĩ gũkorwo ũtarĩ mũthuri kũminaga atĩa mangĩũrio no mauge kaba angĩatuĩkire kĩonje akoragwo agĩte wheelchair igũrũ no mũciĩ ũcio wĩna rĩ wĩna rĩtwa rĩa mũthuri then a protection no na wa B ndangĩamenyire ũguo ona wa mũthũngũ ndangĩamenyire ũguo mbere ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ kĩrauga kaba ekuo ombane tũcindanage na my sister no wĩna kura nyingĩ kaba ũrege na saba Ĩno rege kũhingũra no akorwo arĩ o muo. Koguo niĩ nĩ ngwenda wa mũthũngũ na acio angĩ mwĩ haha, aragĩriai aya ndũrĩka ici hiku, aragĩriai ndũrĩka ici cina athuri nyũmba, aragĩriai ndũrĩka ici itoĩ gũcenjia nginya mbarubu, tondũ nĩ mũhiku nginya mbarubu no okire gũcenjia ndangĩkinya ũrĩrĩ kana thituru. Tarĩriai ndũrĩka icio na inyuĩ a maitũ mother council, mother council, tarĩriai aya anini mũmere mũndũ nĩ erute gũcenjia thitima, nĩ erute kũingĩria ng'ombe kiugũ, nĩ gũkĩaga gĩtarai, nĩ gũkaga rũcinĩ kĩndũ gĩtaraire. Koguo arĩriai acio mũmere ti kwenda mũndũ endaga unajikuta. Koguo he mũrũme guoka burĩki atĩ amwe aitũ nyonaga nginya tũkĩrĩa nyama kũrĩha mbirũ aramba kũhũra mũciĩ yarũ twĩna athuri na gwatuĩka kabiru kau tũrute matatũ matatũ nĩ wega niĩ ndute, yani nginya ona ona mũndũ acoka kauga mama nĩ arega njeria iristi mama nĩ arega. Why all this? Nĩ Elija, Elija, Elija atĩ nginya kũhotha ũramba kũhũra thimũ mũciĩ mũhothi. No, that is not fair. Ĩtĩkĩrai athuri acio magĩe na ka breathing space. Mũtumia Elija, please wĩtĩkĩre Elija atĩ no arĩhe kabiru kangĩona atakwĩrĩte. Anyway, hawa watu wanachochana wenyewe. And I'm happy for you guys. You are so happy. May the joy continue. So I urge all of you ladies arĩa inyuĩ na nĩ ndakena wambi hau woka, ĩtĩkĩrai kwĩra aya mena athuri ndũrĩka ici hiku, ndũrĩka ici na atumia nyũmba atĩ nĩ gũkĩaga gũgagĩa kĩndũ gĩtekũrai gĩtekũraire. Na tondũ mũthenya nduma wakwa ndenda kwaria ciugo icio nĩ ũndũ wa Miriam na njuge thank you Miriam for inviting me, thank you nĩ ũndũ waku gũsupport Gĩthima TV, na nĩ tũĩ na nĩ njũĩ tutaendelea kushirikiana na nitazidi kukuombea wewe na familia yako na watoto wako. Ndaigua kwĩna Wangarĩ, Wangarĩ nĩko kanini biũ nĩko karokire thutha ũyũ. Wangarĩ nĩ maitũ, mami etagwo Wangarĩ, koguo ndĩ mũrũ wa Wangarĩ, koguo nĩ ndĩrĩũka kuona maitũ. Twĩna athuri maigana ũna ngĩũke ngĩone mami onani ũmũthĩ ndingĩũka ndĩ wiki tondũ ndikwenda indi ĩnjũkĩrĩre arauga ndũngĩũka wĩ wiki, so nĩ tũgagĩũka na inyuĩ. And I'm very much happy for you. Gĩkeno kĩu kĩrothiĩ na mbere Miriam, gĩkeno kĩu kĩrothiĩ na mbere na tũrĩkanĩre mũndũ nĩ mũndũ no ndũkarĩre rĩngĩ tondũ acio mathiĩte matigacoka nĩ ithuĩ tũkamakora. Rĩu be strong, wĩthambe, thikĩrĩria marĩtwa, thikĩrĩria accusations na igenyo. Gũtirĩ ona ũmwe wĩ haha ũkuithĩtie mũrũme ũtarĩ kĩgenyo, ona nĩwe wekire, ona nĩwe wekire, ona nĩwe wa all those stuffs. No na inyuĩ kiugo kĩrĩa ndamũhoya, hei arũme ka breathing space tĩ mũndũ ũcio no tũnyihie hwaĩ nake gũtarĩ mathimũ na akwĩra ndĩna athuri ũiganĩre. Tiga gũtinda thimũ-inĩ yake. Thimũ ici nĩ tũĩ gũcenjia, nĩ ũgũkora Mbũrũ wa makara, Maina wa thigara, Joshua wa soda. No ti Joshua nĩ Anita Alex wĩtagwo Joshua wa soda. Nĩ wa rwĩnũ ũroka ecege wa makara. Ngai nĩ atũteithagia mĩtego ĩrĩa yothe mwaiga. Nĩ tũrũgaga. Koguo kũndindĩka mũno will not make me any better. Nĩguo kũmũtindĩka mũthuri mũno will not make him any better. It will make him more worse nĩ gũkũhenia na gũkũndũnji. Na hau nĩho magwati mokagĩra nginya ma mĩrimũ ĩno ĩnyuagĩrwo ndawa ĩtahonagwo. So have that space. Na inyuĩ athuri mũririkane, mwaigua Pastor Gataha mauga atĩ ndaingĩra harĩa ngĩthuaga nĩoĩ ngĩhunjia ndĩ kĩmwana. It is true. Wanyarira gwaku ũnini-inĩ wethe gwa gũkũrĩra. Ũkũnyarira mũkaguo thaa ici wĩ OCS, ũkũrũ-inĩ waku mũkaguo gakũra OCPD. Nĩ ũgetĩkia we utakipata. Koguo be careful harĩa ũgũkũrĩra ũgakora moko-inĩ ma mũtumia ũcio, na nĩ akaribĩnji mena ciana, ũgakururagio njogi kiumia na ũgĩcokio. Koguo matiriti wega rĩu nĩ ũndũ wa ũkũrũ gwaku ũkorwo wĩ mwega. Mimi nawashukuru sana Mother Council, Women Council, Archdeacons and all of you. Thank you nĩ gũtũhe ihinda rĩega mũno ũguo twĩtambũrũkie na tũgũthiĩ hamwe, tũkũruta wĩra hamwe, tũgũtungata Ngai hamwe rĩu na matukũ marĩa marĩũka. Mwathani aroikara na inyuĩ. Amen. Wapi makofi mazuri ya Bishop?